Kĩganda-inĩ gĩa Kahĩrĩga mwena wa Ndebũ Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo ciumĩri 66 cirakoretwo ikĩamũkĩra motaro kwa ihinda rĩa thikũ 12 kuma cianyua rwenji na mũthĩ wa ira aciari amwe na ici marekinya nĩguo gũcicokia na mũciĩ no mĩinũkĩre-inĩ amwe wao mĩtũrĩre yao ĩrakinya mũthia thutha wa ngari ĩrĩa ĩramakuĩte kũgĩa na mũtino mwena wa Davishoni barabara-inĩ nene ya kuma Njoro gũthiĩ Narok. Kũringana na mũnini wa kamanda wa borithi mwena wa Njoro Lawrence Naro, ngari ĩno ĩragũthire mũndũ ũrathiaga magũrũ kũrĩa ĩrateire mwerekera na gũcoka kũgaragara. Kufikia saa hii ripoti ambayo tuko nayo ni kwamba dereva mwenye hiyo gari aina ya Sienta ambayo ilikuwa ni kwa nambari za usajili KCS 169 leta R amekufa pia. Watoto walikufa jana, yeye amefuatia, na yule mwenye alikuwa anaenda kwa miguu barabarani mwenye aligongwa pia alikufa pale pale. Matigari ma ngari ĩno na ĩrĩa ĩrakururirio nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Njoro ĩkĩonania gĩkĩro kĩa mũtino ũyũ na ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia imwana igĩrĩ, ithe wa kĩmwana kĩmwe na mũndũ ũngĩ ũmwe, gũkũ andũ angĩ erĩ na arĩa nĩ kĩmwana na ithe marahonia nguraro thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Nĩ tũrareheirwo arwaru atatũ maratuĩkire mararĩ mũtino ũronekire harĩa Njoro. Wa mbere aretwo Francis Mwireri, mũndũrũme wa mĩaka 35, aroneka aragũthĩtwo mũtwe ona tuĩka nĩ arĩ na thĩna wa kũhihia, koguo twamũtwara ICU tondũ ndareigua. Hena kĩmwana kĩngĩ kĩretwo Kelvin Kĩmotho kĩa mĩaka 15, ũcio aroneka aragũthirwo hanini guoko na ndarĩ na thĩna, ona tuĩka x-ray nĩ ĩroneka kena gathĩna kidogo, no nĩ arahota kũrĩa, nĩ arahota gũthiĩ. Twĩna kĩeha tondũ kwĩna mũthuri ũgwĩtwo Moses Kĩhara Mwangi, ũcio ararehirwo e mũgũthe mũno na ndanahota kũ make. Hena mwĩrĩ ũngĩ tũratuĩka ũrarĩ o mũtino-inĩ ũcio, no ndũrĩ ũramenyeka nĩ waũ. Nĩ mũtino ũcũngĩrĩirie kĩeha kĩnene gũkĩrĩkana atĩ iruu ici no hĩndĩ ciretereire maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩao gĩa KCPE kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.